Twĩmenyerere nĩgetha tweherie maũndũ ma gũtũcokia na thutha, na tũkendekithĩria aikari a kũrĩa Ngeca gwitũ wega. Nĩ njũĩ nĩ mathikagĩrĩria na nĩ moĩ kũrĩa tũrorete na nĩ maramenya mwena wa Azimio nĩguo wũragĩra marebe, na nĩ njetereire magakorwo me mwena ũcio gĩcunjĩ kĩa 90. Ndamendithĩria ũthikĩrĩria mwega. Asante sana, Mheshimiwa Mutonyo. Kwĩrwo atĩa rũcinĩ rũrũ? Nĩ kwega mũno rũcinĩ, Gatene na baratha yothe na mũbaratha wothe harĩa hothe aratũthikĩrĩria rĩ, othe maratũthikĩrĩria me mĩciĩ-inĩ, me ngari-inĩ, me barabara, me mĩkawa-inĩ. Njĩtagwo Mũtonya wa Njenga na ndĩ mũkenu mũno nĩ gũkorwo tũkĩnyitanĩra rũcinĩ rũngĩ. Kuma kwĩrĩgana nĩ tũgĩkoretwo tũrĩ ega na twĩna thayũ mũingĩ. Toguo bwana Gĩcinia gweta nĩ gũgĩkoretwo kwĩna karũhuho ka homa kerũ gagĩũkĩte. Ndaigua andũ aingĩ makoragwo na karũhayo keho, na nĩtũrakĩonire mũndũ ũgwĩtwo Mũtahi Kagwe nĩ araugire tũcokererie mask nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩrora. Tũtingĩkĩenda gũgĩkorwo tũgĩkorererwo nĩ mũrimũ ũyũ rĩngĩ ũkinye harĩa watũkinyĩtie, na koguo nĩ wega andũ metĩkĩre gũ take personal responsibility, twĩtĩkĩre kũrorana, tũkorwo our brothers keeper. Tũrakĩrirwo arĩa magũgĩkorwo wakorwo wĩ mũingĩ-inĩ ũgatigĩrĩra nĩ wagĩkĩra mask nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩgitanĩra na tũkĩrorana, nĩgetha tũgĩhote gũkorwo tũgĩtindĩka na tũhote kũrũa na mũrimũ ũyũ na karũhuho gaka kerũ twĩ ta bũrũri na twĩ hamwe. Na koguo noguo no ndio rĩtana rĩakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, andũ metĩkĩre gũkĩrorana na kũgitanĩra nĩgetha tũtigagĩcoke harĩa twagĩcokete. Tũtingĩenda kuona tũgĩcoka harĩa twarĩ ha lockdown. Twaririkana na nĩ ũrona nginya thaa ici ũrĩa mũtũrĩre ũkoretwo ũkĩambatĩra, na koguo tũtingĩenda gwĩciria atĩ no tũkorwo tũkĩrwo atĩ no tũkorwo tũgĩcoka harĩa tumĩte. Atĩ nĩ tũrarĩ na arata tũrakoretwo nao wiki ĩno, na ũmwe arandwara nginya supermarket, aranjĩra tarora ũrĩa mũtu wambatĩrĩte. Mũtu thĩinĩ wa history ndũrĩ wakorwo ũgĩkinyia ciringi 200. Maguta ma kũruga nĩ ũrona ũrĩa mambatĩrĩte, na koguo ngarama ya mũtũrĩre nĩ yambatĩrĩte mũno, na nĩgetha tũgĩhote gũkorwo tũgĩtindĩka maũndũ maya mothe twĩ hamwe na tũkorwo tũgĩteithania, twĩtĩkĩre gũkorwo tũkĩgitanĩra nĩgetha tũtigagĩkorwo tũgĩcoka na thutha harĩa twakĩrĩ ha lockdown. Okay, Mheshimiwa Eddie, kwĩrwo atĩa? Nĩ kwega mũno kũrĩa guothe nyumire, Kiambu na Nyathũ na guothe nĩ kwega. Njoe kamweke gaka ngeithie andũ a gwitũ na baratha harĩa maratũthikĩrĩria othe. Njiguĩte andũ nĩ manjĩraga atĩ ndiuga marĩtwa makwa nĩ Eddie Kinyanjui wa Ngugi. Ũguo nĩ makorwo marĩ Kinyanjui wa Ngugi, mũkuu wa bendera ya UDA kũrĩa Nyathũna. Wendo ndĩkĩgeithia andũ othe, na nĩ njũĩ nĩ mbaratha nyingĩ mũno ciratũthikĩrĩria, na nĩ njũĩ nĩ njĩrĩtwo kũgeithie mũno. Twarĩrĩria na andũ a kũrĩa Kamoria, nĩ kũrĩa Gĩthũngũri gĩa Gĩcamu, a kũrĩa Kĩhururu nĩ ciĩtagwo Wanjibĩ ũranjĩria ngũgeithie, na mũrata wakwa ũranjĩra ngũririkanie etagwo Ng'ang'a wa Haraka, ndiũĩ kũrĩa macemanagia nake, ena ũhiki Njuma kũrĩa Ruku, anjĩra atĩ ndũkanakĩmũtĩrie kĩhingo kĩu nĩ mũingĩ na no specifically Gatonye. Na nĩ ngũkĩenda kũhe pole andũ arata akwa metagwo a kũrĩa Kĩhururu. He mũthuri wĩtagwo David Karĩmi wa Horoho ũtũtigĩte na tũgakĩmũhurukia Tuesday. Njoke njuge nĩ wiki yake na maũndũ maingĩ, na Gatonye nĩ ngũkena nĩ ũguo mũkoretwo mũgĩka campaign kũringana na ũrĩa twerirwo nĩ ministry ya health. Andũ arĩa mathecetwo cindano reke ikuũ rĩu ti nyingĩ ta hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ, koguo nĩ wega. Na ta rĩu kũrĩa gwitũ Kabete sub county nĩ tũrarutire duty rĩngĩ ya gũthiĩ gũtheca andũ arĩa matarĩ mathecwo, koguo nĩ twambĩrĩirie mũtaratara ũcio. Nĩ ngũthiĩ ngĩmeraga thĩinĩ wa Facebook kũrĩa rĩu ndawa maũndũ gũkorwo makĩhũrwo, tondũ mũrimũ nĩ ũracoka. Rĩu twĩ 10% na andũ twagĩte gũtorio tondũ twĩna njanjo icio, koguo mũndũ ũtacanjĩtwo na ĩmwe no akorwo agĩka mahĩtia mũno, tondũ arĩa mathecetwo gũtirĩ mũndũ wakĩhurũka. Koguo ndĩkĩrĩ andũ aitũ ũhoro ũcio wagĩkinya tũkiumĩrie. Kaũndũ karĩa ngũkĩenda kuga nĩ andũ aitũ ethĩ, tũkĩmere ke tũrute biacara iria ciagĩrĩire, tondũ ũngĩrora ikuũ iria cikoretwo kuo nĩwona nĩ kũrĩ andũ ana marakuire this time. He mwanake ũngĩ ũrĩte kũragĩrwo haha Roysambu. Warora andũ acio mena nduru citarĩ njega. Twĩre andũ aitũ thigino ĩtarĩ ĩtarĩ yaku no ĩgagũcirithia kana maũndũ matuĩkaga matarĩ mega nĩ marĩkinya mũico. Koguo nĩ gũkĩenda kũ encourage andũ aitũ marute wĩra na mwĩkĩre wao na ngũrĩkĩra hĩndĩ ndĩrarĩ handũ kĩnyũthi kana handũ saruni na njĩ atĩ ona andũ matirenjwo ndiũĩ kana nĩ ikũrũ nĩ yarima ũkorwo wiki ũkorwo wiki ithatũ nĩ ikũrũ nĩ harĩa ikinyĩtie andũ. Koguo nĩ ũndũ tũgũkĩenda tũrore na nginya maũndũ megũthiĩ makĩagĩrĩte no twĩna kĩmwĩhoko atĩ thirikari ĩrĩa ĩngĩ ĩgũka ya Kenya Kwanza nĩ ĩgũcenjia maũndũ makorwo me megega. Sawa sawa. Mheshimiwa Kamau Mwaura. Ngeithi nyingĩ Gatonye kuma itũra rĩa Gatanga, especially itũra rĩtagwo rĩa Kĩrwara. He mũtumia wĩtagwo wa Mũthũngũ hau na mũthuri wĩtagwo Mũthe, na harĩa mabanda he mũndũ wĩtagwo Raf D mendete show ĩno mũno. Njoke ngiuge kana nyite guoko maũndũ marĩa merwo haha igũrũ rĩgiĩ COVID nĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo especially ihinda rĩrĩ heho nĩ ĩrakinyire mbere ya ũrĩa ĩtanyagwo tondũ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩũka mũno July no rĩu nĩ ĩragĩkinyire tene na ũngĩrora homa ciumanaga na maũndũ ta mau na koguo nĩkĩo ũraigua waigua wĩna homa nditũ ũkerwo ndũgakĩroke na ngĩgwĩciria tondũ ũkĩrĩ mũnene witũ igĩkũhũrĩra thimũ ũigue ndiraroka ũkamenya nĩ homa ya njikarĩra ngakĩrutĩra wĩra mũciĩ tondũ ngĩrĩ na gadget cia kũrutĩra wĩra mũciĩ na nĩ amothi ũrakiugire ũguo. Koguo andũ metĩkĩre gwĩkĩra tũrembeko mũndũ aigua kana mask mũndũ aigua ũndũ ũcio nĩ ũreka atĩ mũno. Hĩndĩ ĩmwe nĩ tũgĩka maũndũ maya megwĩtwo o baratha na analysis cia ngathĩti he hĩndĩ ndaugĩte tũngĩrega kũrora ũhoro ũyũ wĩtagwo COVID-19 no affect campaign cia mwaka ũyũ tondũ rĩu ĩngĩthiĩ na mbere na kũhaica ũguo thirikari no ĩtacũkie makinya matiganĩte na ngagĩciria rĩu handũ ha gũgĩkorwo nĩ mũrahe andũ indo ingĩ nĩ mũrĩũkaga na tũrembeko twandĩkĩtwo Ende Kinyanjui MCA kana twandĩkĩtwo UDA tondũ hau nĩho twerekeire. Koguo andũ nĩ makorwo me on the lookout angĩkorwo nĩ tũrenda campaign cihana ũguo nĩguo tũrore maũndũ macio mothe. Ũndũ ũcio ũngĩ Gatonye nĩ wĩgiĩ ikuũ icio cirarĩ mũtitũ ũrĩa twĩtaga nĩ wa Kijabe. Ikuũ icio nĩ yani nĩ cia kũguoyohia andũ no mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkoragwo akĩmenya kĩrĩa wahanda no ũkagetha tondũ ũngĩrũgia mũndũ tondũ kũringana na riboti na nĩ watũthomera wega mũno ngathĩti mũthenya wa ũmũthĩ nĩ deal irarĩ ho cikarũganio mũndũ nĩ akoragwo akĩrĩa o ũguo ĩndĩ auga mũndũ arĩe kĩrĩa athiginĩire na angĩkorwo nĩ twaiguithania ũndũ nĩ tũrĩkie tondũ o ũguo wĩ mũgĩ ona ũcio ũngĩ no mũgĩ na andũ matige gwĩtua nĩo moĩ gũkĩra arĩa angĩ. Okay, reke tuthiĩ thĩinĩ wa baratha na mũrĩmi wa kahũa o rĩngĩ ngũririkania ndawa ĩrĩa ĩrakũguna ĩgakũehereria mathĩna maya na hathara nene wanakorwo ũgĩtwarwo nĩ mũrimũ wa CBD, mũrimũ wa coffee berry disease. Ndawa ĩno ĩretwo Priaxo, na Priaxo no mĩhũthĩre ona ũtukanĩtie na ndawa ya Dylan. Athondeki a Priaxo no mathondekire Dylan na magĩthondeka ndawa ya Cabrio. Ũngĩenda kwamũkĩra mataro ma ũrĩmi, message ĩno ndũkũrĩhio no gũtũma kiugo CBD kũrĩ 23004 23004. Sawa, reke twambĩrĩrie na mheshimiwa Gĩcini. Na ndeto ĩrĩa tũrambĩrĩria nayo nĩ ũhoro wa kambĩini ĩragĩthiĩ na mbere gĩthurano nĩ gũkinya kĩrakinya nĩ thikũ 40 na kĩndũ, no tuge nĩ ta mweri ũmwe na thikũ cigana ũna, na nĩ kwambĩrĩirie rĩu kana ndikuo nĩ kwambĩrĩria no nĩ kũronekire kaũndũ gaka kararĩ kũrĩa Jacaranda kaũndũ ka ngũĩ cieho, na kĩama kĩanyu kĩrerwo atĩ brand yanyu nĩ violence kana nĩ kĩama gĩkoragwo gĩgĩtindĩka maũndũ ma ngũĩ. Rĩu ngenda wĩteithũre na ũteithũre kĩama kĩanyu tondũ kĩama kĩanyu kĩrorotwo nĩ mwaho wa Endi na gĩgokĩrĩrwo. Uge nĩkĩĩ gwathire, I mean, mbica ĩno mũrerwo atĩ mũrĩ andũ a ngũĩ na kuma tene gũkaheanwo ka history. Nĩ gũtuĩkaga kĩama kĩa ODM nĩ kĩa ngũĩ no ingĩrora wega mũno ODM nĩ twĩragwo nĩ tũhũthagĩra mahiga na nĩ ma manahũthĩrwo no rita rĩrĩ kĩama kĩa UDA gĩakorire kĩharo gĩkĩbuke nao makĩbuka na mbara ĩno ĩrarĩ kuo ndĩrarĩ ti ta ĩrĩa ĩrũagwo mbere ĩyo ĩno ĩrarĩ stage managed kuonania atĩ kwĩna mbara no tũngĩrũmĩrĩra ũhoro ũcio mũno Kĩama kĩa Manage nĩ kuga UDA nĩ mehũrire. Matigũgĩetha anake mamwere mathimwero atakĩrĩ rĩa mbere UDA kĩrĩa mehokeire mũno nĩ thenema, comedy. Mĩcemanio yao nĩ andũ makomboraga na kuria nĩ aroigire tũgĩraga andũ na mbathi ongorwo nĩ tũkahũra andũ igana. Ona rĩu mbara ya Jacaranda no mamĩambĩte na nĩgetha tũtinde nini twagũcoka na kũu thutha rĩ, nĩ kũĩo wega andũ aitũ manahũrwo na matihũragwo na mahiga, manahũrwo magate mĩgũnda yao makora. Mũtingĩũka haha muge atĩ andũ a ODM nĩo marĩ ngũĩ. Nĩ tũĩ ngũĩ cia kĩmerera iria ikoretwo bũrũri ũyũ na ndikwenda gũtinda ngĩcicokera tondũ nĩ gwa gĩthurano. Mbara itũ nĩ ya within. Andũ a kĩama kĩa ODM nĩ mendete ma na ndũngĩmahenia ũinũke ũrĩa angĩ mahenanagia. Na twanona mĩcemanio mĩingĩ ya Kĩrĩnyaga na kũrĩa kũngĩ yanauma mbara na andũ magatihio na mahiga maya twĩragwo nĩ tũhũthagĩra rĩ, nĩ kũrorwo maroragwo kaingĩ negative mahiga. Ona ndũngĩona ihiga rĩtetwo ihiga kwanjia kĩrĩkanĩro-inĩ rĩ bata mũno. Ta mũgĩkũyũ ndangĩona ihiga arĩtige nĩ gwaka rĩakaga. Rĩu ũroiga atĩa na njĩra nguhĩ? Ndĩrenda kuga na njĩra nguhĩ atĩrĩrĩ, Nĩ mũikagia mahiga. Nĩ maikagio tondũ nĩguo nĩho mũkũrorete, no matikĩrĩ na thĩna, matiaikirio Sunday, no Sunday andũ acio mendaga gũkorwo na mũcemanio. Njĩra nguhĩ ũroiga nĩ mũikagia mahiga. Maikagio ti gũikia tũikagio, nĩ gũikio maikagio. Ihiga rĩ igũrũ rĩtirĩ mwene, ona rĩngĩikio mwendi no ihiga. Okay, gatoro tũrĩ kwĩ twambie nao. Thengiũ mũno na nĩ ndacokeria bwana Gĩcimi nĩ gwĩtĩkĩra atĩ kĩama kĩao kĩa ODM kĩhũthĩra nĩ tũkĩũĩ na ndĩngĩmũcokia history mbara ici cia ODM na ti ũndũ. Wa mbere ũmenye kĩanyu nĩ kĩa mĩguĩ. Nĩguo, nĩ wega nĩ akorwo na kahinda gake. Nĩngũmwarĩria mbara ya mbere yarĩ 1993 rĩrĩa 1984 rĩrĩa Jaramogi atũtigire na gũgĩkorwo gũcaria ũtongoria wa Ford Kenya hĩndĩ ĩyo between kijana wa Mala na Raila Odinga. Nĩ tũĩ mbara ĩrĩa yarũirwo Thika na yarehetwo nĩ Raila mwenyewe. Kuma hĩndĩ ĩyo ona o enyewe gũthura ithurano ciao na nĩ wega tondũ gavana ũrĩa wĩkuo wa Turkana nĩ etĩkĩrire na gũkũ magĩcindana gĩtĩ gĩa chairman. Nĩ tũĩ mbara ĩrĩa yarũirwo nĩ andũ metagwo Men in Black na no aya mamwe mararehetwo haha Jacaranda, na nĩ tũĩ kĩama kĩa ODM gĩtongoretio nĩ mũthamaki wakĩo Raila matikoragwo magĩtĩa honge cia thirikari. Nĩ tũĩ twa macinda gĩthurano gĩa 2017 na igoti nĩ twĩrĩte tũcoke na tũgacoka njoko, matietĩkanĩrire na ũrĩa igoti rĩiga, na ithuĩ nĩ twetĩkĩrire tũgĩthiĩ gĩthurano gĩa kerĩ na tũkĩmahota. Ho handũ ha gwĩtĩkĩra nĩ twamahota maita merĩ, mathire haha Nairobi matũra maikagia mahiga na still ona magĩikagia mahiga magĩthiĩ kwĩĩtigia. Koguo nĩ tũĩ violence ikoragwo mwena ũrĩkũ na nĩ tũĩ mũthamaki wacio wĩtagwo Raila Odinga na handũ arĩ tondũ ona nĩ agĩtũmĩte mwanake wake ũgwĩtwo Babu Owino nĩ wake wakĩrehete andũ a Jacaranda na tũkĩmona nĩ twakĩmatoria. Mwega kuga tũtirĩ na ũira ũcio. Atĩrĩrĩ, andũ mandĩkire ti wa Twitter na maũndũ marĩa akoretwo akĩandĩka na hatirĩ mũndũ wa Kenya Kwanza rĩ, rĩrĩa kwagĩire na violence kũrĩa mathiko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo ma Jack Kibor, mũnene witũ nĩ athire na agĩ-condemn violence ĩyo tondũ nĩ twĩtĩkanĩtie na thayũ na Kenya Kwanza nĩ tũĩkaine na thayũ mũingĩ na hatirĩ handũ ithuĩ tũkoragwo tũkuĩte andũ a ngatho a mahiga. Helicopter na kĩendi. Ndaiga atĩrĩrĩ, Kenya Kwanza twĩ discipline na twĩ courtesy na rĩu tũtirĩ twaigua atĩrĩrĩ andũ aya ODM kana andũ aya a Azimio rĩ, gũtirĩ mũndũ ũrakũnyihia ũhoro ũcio na gatene tũtingĩtĩkĩra atĩ andũ mauge atĩ gũkũ gwitũ nĩ gũka kwaria. Bũrũri ũyũ nĩ twagĩire wĩyathi wa andũ gũthiĩ handũ hothe, no nĩ marekire wega tondũ andũ nĩ maronire atĩ thirikari ĩno tũtingĩmĩhokera handũ matetĩkanĩtie na honge na tondũ katiba ĩrauga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe na kĩhoto gĩa kũrĩa, gĩa gwaka, gĩa gũthiĩ kũ, gĩa gũthiĩ kanitha ĩrĩa kwenda, gĩa gũthiĩ kwarĩria andũ, no ODM ĩtĩkanĩtie na violence atĩ kũrĩa nĩ kwa Jacaranda atĩ Embakasi nĩ yao, atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ wagĩrĩirwo gũthiĩ kũhoya kura. Rĩu tiga ũguo gĩcunjĩ tũrathiĩ rĩu kinya gĩthira kũrĩa thĩinĩ. Sawa. Kũhoya kura. Tũtũme mheshimiwa Mũtonya nake. Thank you mũno, Gatonyi. Mheshimiwa Eddie nĩ agweta maũndũ marĩa maingĩ ODM ĩkĩũĩkaine namo, na bwana Gĩcini nĩ atũrũha wega kĩama gĩake nĩ kĩa mahiga, kĩama kĩa ODM, na kuma tene ĩyo nĩyo ĩkoretwo ĩ style yao ya kũhũra siasa. Nĩ kũririkana nginya mbĩtĩka ĩho yarĩ kũrĩa mwena wa Migori hĩndĩ ya Gavana Obado na Hassan Joho, andũ eho nginya rithathi ciahĩtũkagĩra rĩera-inĩ. Nĩ kũririkana nginya Kondele hĩndĩ ĩno mũndũ ũgwĩtwo Deputy President William Ruto athiĩte kuo, mahiga nomo marĩ style ya kũu, magĩikia mahiga kũndũ kwarĩ na thĩna mũno. Nĩ kũririkana nginya Deputy President agĩthiĩ kũrĩa Bama, no style o ĩyo ya mahiga yarutire wĩra mwena ũcio. Issue ya Jacaranda, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ, yarĩ public knowledge atĩ Deputy President na mũndũ ũgwĩtwo Sakaja nĩ mabangĩte mũcemanio wa gũthiĩ kwarĩrĩria, wa gũthiĩ gũtwara agenda ya Kenya Kwanza thĩinĩ wa kĩharo kĩu kĩa Jacaranda, na mũndũ ũgwĩtwo Babu Owino ngwĩciria arora akĩona ta mũndũ ũgwĩtwo Francis Mũrĩithi ũrĩa maracindana nake kũu ta gũka kwendũzwo, na koguo agĩgĩbanga njama hamwe na brigade yake ya ODM ya gũtigĩrĩra atĩ mũcemanio ũcio ndũnekĩka, nĩgetha magĩtigĩrĩre atĩ ndũna succeed kana mũndũ ũgwĩtwo Mũrĩithi ndanoka kwendũzwo thĩinĩ wa mũcemanio ũcio. Na nĩ kaũndũ twagĩrĩirwo nĩ gũkũmithia mũno, Gatonye, kana ke mwena witũ wa Kenya Kwanza kana ke mwena wa Azimio. Gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũkorwo na ngũĩ kana bunjo thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ, na nĩ tũkoretwo tũkĩhunjia thayũ kũrĩa guothe tũkoretwo, rĩrĩa rĩothe tũkoretwo tũkĩaria, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda bũrũri ũyũ ũcoke harĩa twarĩ mwaka wa 2007, 2008. Nĩ tuonete ũrĩa bunjo ici cingĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Nĩ kũririkana hĩndĩ ĩrĩa Nairobi ĩtahutĩkaga, hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkaga nĩ tear gas Monday na Thursday, gũtirĩ biacara yarutĩkaga gũkũ mwena wa Nairobi, na especially kahinda-inĩ gaka tũrageria gũkorwo tũkĩũkĩra kumana na maũndũ ma COVID marĩa maratũmĩte biacara cikorwo cihotomete. Nairobi ũngĩthiĩ ũmũthĩ, gũtirĩ mũndũ ũrenda bunjo, andũ othe marenda makorwo na rĩera rĩega rĩa gũkorwo makĩruta wĩra, na koguo tũkũmithie ũhoro ũcio wa gũkorwo andũ makĩrehe ngũĩ na bunjo na njokanĩrĩro ici cia gĩsiasa. Tũkorwo na kĩndũ gĩtagwo political tolerance, atĩ ũmũthĩ ũyũ, Gatonye, angĩkorwo andũ nĩwe marenda gũthura, reke magagũthura, ti tondũ nĩ ũrama intimidate-aga, reke magagũthura tondũ nĩ maraigua maono maku na kĩoneki gĩaku nĩkĩo kĩagĩrĩire gũkorwo gĩkĩmatindĩka mbere. Mheshimiwa Gĩkama wa Mohora. Wa mbere, Gatonye, twambe tuge gũtirĩ gĩko kĩa ngũĩ kĩega kana kĩũru, whether nĩ kĩa mwaho wa Kenya Kwanza kana wa Azimio. Na ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩyũria nĩ mbĩtĩka ĩyo yaumanire nakĩ, tondũ kũringana na Bob Owino agĩtwĩkĩrĩra marũa make mahũre mĩhũri, nĩ kuonania nĩ ambukĩte kĩharo, na waya nĩ matũnengera, nĩ mathiĩ gwa kanjũ na manengerwo kĩharo. Koguo from the word go nĩ twetereire nĩ gũgũkorwo na njokanĩrio kana nĩ gũgũkorwo na confrontation. Na njuge atĩrĩrĩ, nĩ nguga o ta ũrĩa Gĩcini auga, ihiga rĩ igũrũ ndũngĩmenya nĩ rĩaũ, ihiga nĩ ihiga rĩ igũrũ. Koguo nĩ wega twambe tũmenyage ũguo, ndũngĩmenya nĩ rĩaũ, no ihiga nĩ rĩikirio. Ndĩraiga ũguo nĩ tondũ wa kĩ? Ta rĩu nĩ tũrathiĩ tũkaiga atĩ nĩ Azimio yatũmire kũhane ũguo kwahanaga, no ingĩtua kuga ta rĩu kũngĩgĩa haro thĩinĩ wa kũndũ gwĩtagwo Gĩkũnĩ kana kũndũ gwĩtagwo Wangigĩ, na nĩ maima na mũndũ ũrĩa marabingana nake, ndikuona handũ Ruto arokĩra na ndikuona handũ Raila arokĩra ũrĩa Gĩkũni kũrathiĩ na mbere. Haro ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa kũndũ gwĩtagwo, yarĩ thĩinĩ wa Jacaranda, nĩ haro ĩ kũndũ gwĩtagwo Embakasi East, na njugaga nĩ Kamũrĩithi na Kababu Owino, tondũ nĩ tũmũndũ tũnini na nĩ tũthimanaga hinya twerĩ, na nĩo mathimanaga hinya. Na nĩkĩo ndĩraunga mũkono ngaiga atĩrĩrĩ, ihiga rĩrĩa rĩarĩ igũrũ rĩarĩ kambĩ igĩrĩ ciahũranaga, andũ a Mũrĩithi na andũ a Babu Owino, ti andũ a Ruto na ti andũ a Raila, nĩ Babu Owino versus Mũrĩithi. Ĩyo nĩyo haro yarĩ kuo. No tondũ nĩ twendete gũka kwĩra andũ ũrĩa ODM ĩkoragwo ĩhana rĩ, no mũhaka twĩkĩre violence na ihiga tũmĩnyitithanie na mũndũ wĩtagwo Raila Amolo Odinga. No hatirĩ handũ Raila Amolo Amolo Odinga okĩire na nĩkĩo atarĩ aracokia kĩũria, tondũ hatirĩ handũ arokĩra na kinya gũkĩandĩkwo rĩ, mũrandĩkĩire andũ metagwo IEBC, na IEBC ĩracokia manda ĩraiga atĩrĩrĩ, nĩ twokĩrĩra gĩko gĩkĩ, no nĩ tondũ wa cira twatuĩte tũkĩrwo tũtirĩ na hinya wa kũrutithia wĩra mawatho ma gĩthurano rĩ, twatigĩra ODPP kana obici ya Nordin Haji ĩthiĩ na mbere na gũthuthuria nĩkĩ gĩathire na mbere. Koguo ona tũkĩaragĩrĩria ndereti ĩno, he handũ IEBC ĩtangĩhota gũkinyĩra, no nĩ tũtige kũingĩria Azimio na tũtige kũingĩria nyamũ ĩrĩtwo UDA harĩa ĩtagĩrĩire. Okorwo nĩ ĩndĩ nĩakuithio mũtharaba wake na ũrĩa mararũgamana nake, tondũ ũyũ nĩ haro between Babu Owino na mũndũ wĩtagwo Mũrĩithi. Koguo tũtige kũrehe ũguo. Namba 2, Gatonye nĩwaria wega. Namba 2, aya maiga atĩrĩrĩ, nĩ macokire makĩmatoria, nĩguo ĩndĩ ndaruta kiugo kĩu na ndakĩandĩka, nĩ mamatoririe. Mamatoririe na njĩra ĩrĩkũ? No Ngai ũĩ. Namba 2 kana namba 3, kũndũ kũu kwaingĩrire borithi kĩroko, aya makiuga nĩ twagirio. Social media yokire makiuga, rora ũrĩa gwokwo, nĩ twagirio. Inspector General wa borithi agĩkĩeheria kĩ andũ ake men in blue, aya maerwo nĩ magĩkĩra nguo ciene marĩ kĩharo kĩu, na kĩrwo nĩ the Inspector General akĩmeheria kĩharo kĩu, tondũ nĩ gwakĩrwo atĩ nĩ kũgirio tũragirio. No nĩ tondũ nĩ monete atĩrĩrĩ, hena ciĩtagwo ndũ mĩahũ ĩrĩ ĩroka, which is Babu Owino nĩ araiga na right na mũndũ wĩtagwo Mũrĩithi na right, no rĩu tũraingĩria ũteti tukanjĩrĩria kuona ũguo. No borithi nĩ cionete nĩ gũkorwo na thĩna, mũgĩciĩra atĩrĩrĩ, tũtikwendaga security ũguo wothe, eherai, magĩkĩeherio. Wa mũico na nĩguo wa bata, Gatonye, reke ngwĩre, as a presidential candidate, whether nĩ Wajakoya, whether nĩ Mwaure, kana nĩ Ruto, kana nĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila, he handũ ũngĩrora wone atĩrĩrĩ, ona ngĩethaga kura haha ndigwetha, ĩweherere ũkuo atĩ your statement, tondũ ndũrenda ngũĩ. Why force yourself? The other thing, na kĩrĩa kĩarĩ kĩa kũndura niĩ ta mwandĩki wa mohoro rĩ, is the tone that you are going to use, kana hinya ũrĩa ũrahũthĩra ũkĩaria rĩrĩa wakinya harĩa wanjĩrĩria kuga ona mũgerie atĩa, ona mwĩke atĩa. Koguo watiga wacũgĩra andũ acio, no wage gũcogera ngũĩ, no watiga wa macharge in a way, hĩndĩ ĩngĩ ũgĩũka ũgakora wetereirwo na njĩra ĩno na waku metereirwo na njĩra ĩno. Koguo kĩharo kĩu gĩgũtũra kĩgucanagĩrio, tondũ nĩ waiga ũũ na waiga ũũ. Wa mũico, o wĩgiĩ presidential candidate, ngĩrĩkia, wĩgiĩ presidential candidate, hĩndĩ ĩmwe wĩ mũrangĩri wa level ya mũndũ ũgwĩtwo deputy president kana mũrangĩri wa mũndũ ũgwĩtwo Raila, Wajakoya, kana ũcio ũngĩ, nĩ wega marutage handũ ũkamwĩra haha ti hega, tondũ gwatuĩkire ngari ya ng'ania nĩ yahũrwo ihiga ngari ya. Why force yourself in such a situation? Ndĩramakio na gũkĩhoya Ngai gĩkama ũrĩa warĩ witũ wa mohoro acoke ho, ĩ mũndũ warora na njĩra njega, tondũ gũtirĩ hĩndĩ kĩĩ gĩa gĩkama gĩa gĩkama kĩrĩa gĩtagwo Mwaũra kĩngĩgũra na mahiga na nĩ mũciĩ gwa ĩ agĩgũtuĩke atĩ nĩ kĩo gĩa gĩkama kĩũru, no gĩkama ndarĩ ho. Haha tũraiga nĩ Babu Owino na nĩ tũĩ wa mwahũ ũrĩkũ, koguo rĩu ithuĩ tũraiga nĩ Azimio, tondũ Babu Owino ndũngĩmũhũrania na Azimio na ODM, nĩ tũĩ ũhoro ũcio. No mheshimiwa, ngũrie. Yes. Koguo nĩ Ruto wahũrire ndege ya Raila mathiko ma Kibora? Ndaiga atĩrĩrĩ, tũrĩ tondũ Raila, tondũ Babu Owino, gwĩ ũtiganu wa Babu Owino na ODM, na ithuĩ tũraiga no ngũrie atĩrĩrĩ, in that regard, tukĩhũthĩra logic yake, no mheshimiwa, tathikĩrĩria nini, ũnjĩre atĩrĩ, angĩkorwo Babu Owino ahũrana nĩ Raila rĩ, nĩ Azimio. Nĩ Azimio, koguo nĩ UDA wahũranire mathiko ma Kibora? Ti UDA ahũranire na nĩ support rĩrĩa atĩ tikuwa nĩ support, na ingĩ rĩ, tũigire atĩrĩ, gũkorwo wĩ mũtongoria rĩ, nĩ gũtuĩka responsibility deputy president. Mheshimiwa, logic ĩmwe. The same kĩũria kĩo njokie. Ciũria haha nĩ igĩrĩ. Twĩna violence ya Eldoret ya ndege ya Raila na gũthũrwo ngari na ndege na ihiga, na twĩna violence ya Jacaranda. Jacaranda twahũrire na Babu Owino na mũthĩ nĩ etĩkĩra kama nĩ etĩkĩra nĩ eka wega gũkũ. Rĩrĩa Raila agũthĩirwo ndege Deputy president na captain witũ nĩ athire na agĩcondemn na akiuga ũcio ndũgacokereke rĩngĩ. Haha tũkũhũrwo Kondere, tũkũhũrwo kũrĩa Migori, tũkwenda by na tũithuĩ kinya mwena wa kinya Njehũrwo no ahũrirwo, Jimmy wa Njigi no ahũrirwo, kwanja Jimmy wa Njigi ahũrĩtwo riothe maita matatũ kinya haha Kasarani. Hatirĩ hĩndĩ mũthuri ũyũ gwĩtwo Raila agacondemn maũndũ maya, tondũ tũtingĩtĩkĩra bũrũri ũyũ ũcokie violence-inĩ. No twĩre andũ arĩa mokĩte Limuru kĩrathimo maingatĩtwo nĩ mahiga. Atĩrĩrĩ, twarĩrĩria ũhoro wa gĩthurano gĩkĩ, tondũ mbara iria ingĩ cianakorwo ho rĩ, ithuĩ nĩ twathire okorwo nĩ ndauma gĩcigo. Ũgũtũcoketie twarithĩka nĩguo tũrĩ. Watũcokia nginya Thĩka. Mahiga no ngĩkwenda kuga atĩrĩrĩ, na rĩu nĩ tũrĩheagwo kamweke, tondũ rĩu ũkĩona andũ atatũ rĩ, nĩ hatirĩ na thĩna. Kĩrĩa ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ mwana waku gĩkama wanjikĩria mahiga, nĩ wagĩrĩirwo kũ take responsibility ta mwana mũciĩ ũcio, nĩ uge atĩrĩrĩ, maũndũ maya ti mega, na ũhoro ũyũ wa ciana ciakwa nĩ ngũcikania na ũndũ ũyũ ndũgacokereka rĩngĩ. Ũguo nĩ kuonania leadership nĩyo nĩyo. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa kwa Kibor mũnene witũ aigire maũndũ maya matikanacokereke rĩngĩ, na kuma hĩndĩ ĩyo Martha Karua nĩ yarĩ kũrĩa Eldoret, gũtirĩ mũndũ wamwarĩirie. Raila Odinga nĩ athiĩte Eldoret, gũtirĩ mũndũ ũmwarĩirie nau. Na nĩkĩo tũraiga reke bũrũri ũkorwo wĩ free, mũndũ wothe no athiĩ neke campaign yake. Ngwĩtĩkania nawe ndi ũguo ũroiga, na kwĩ mbara ya mahiga na ĩngĩ ya kanua. Nĩ tuonete kambĩni cia UDA, andũ arĩa mathiũrũrũkĩirie deputy president makĩruma Uhuru Monday, Tuesday, Wednesday, wiki ng'ima, na maticokagĩrio nĩ Uhuru. Nĩ tuonete andũ aitũ mokĩte kĩrathimo maumĩte Eldoret mĩgũnda-inĩ yao. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, maingatĩtwo nĩ mahiga. Okorwo mbara nĩ mbara, gũtirĩ hĩndĩ Raila Odinga angĩtĩkĩra gũcokia ũhoro wa Embakasi. Kũũĩ wega mũtiarĩ na license, na rĩrĩa njugire nĩ mbara yarĩ sponsored rĩ, ona ũcio warĩ hau no athe andũ a Babu Owino na angĩ maikanĩrie mahiga. Koguo to mũhaka akorwo atĩ ta rĩu kũringana na ndũgwĩtwo mũrĩithi ena opponent Babu Owino arĩ o ũrĩa wahũthĩkire tu gũthiĩ kũbook kĩharo kĩu, we gĩgĩtigĩra atĩ mũrĩithi ahota gũgĩũka aendorse. No ririkane matwaranĩte mũno ona gĩthurano kĩu kĩngĩ ngwĩciria matiganĩte na kĩndũ 1,000, ũndũ ũgwĩtwo Gĩkamanyi. Matiganĩte na kura nini mũno, na koguo kũhana ũguo nĩ kaũndũ pigathe na makĩria ma double percentage. Koguo no kaũndũ gakĩagĩrĩirwo nĩ gũkĩrorwo na njĩra nene, no wa bata mũno. Difference nĩ 8% actually. Yes. Okay, ti double. Tũtigĩte hanini tukinyie. Na kana ũratara nginya 0.8%? Nyite wega hau, nĩ ngugĩte presidential candidates opponent, ndikũgwetete ũhoro wa governorship. Okay, sawa, nĩ tũgũka hau. Reke njĩre mũndũ ũgwĩtwo Ende ngĩrĩkia atĩrĩrĩ, nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa hunjagia kiugĩte mehia ma mwana matigakuithio ithe. Okay. Maitho nĩ maritũ mũtarage ciana. Sawa sawa. Matigakuithio, mũndũ akuithio mũtharaba wa akorwo nĩ Babu Owino, akorwo na thĩna, akorwo nĩ mũrĩithi, nĩ akuithio mũtharaba wake. Very good. Twakuithia ũmwe tũkuithia othe. Yes. Twaga gũkuithia tũtigakuithia othe, no ndũngiuga atĩ harĩa tũtigũkuithia ũyũ, no haha nĩ hegũkuithia ũyũ. Gwĩciria nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna ga fairness ka mũthemba. But all the same, thengiũ nĩ tondũ wa gũkorwo na ithuĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Nĩ tũgũcokereria thĩinĩ wa baratha, na ndĩrenda gũkũnengereria namba ya thimũ ya Optiven. Nĩ gũkwĩrĩte mena mũgũnda mwega kũrĩa mwena wa Nanyuki, gũkũ nĩkuo mareta Nanyuki Oasis Gardens. Marakwĩra kamata ploti na ciringi 349,000. Nĩ barabara-inĩ ĩrĩa ya Nanyuki gũthiĩ Rumuruti, ti kũraya mũno na taũni ya Nanyuki, na gũkũ no wĩgũrĩre kuma kĩa nginyagia ĩka 5 na ũngĩenda makĩria. Na namba yao ya thimũ nĩ 0790300300, 0790 300 300. Reke rĩu tũke opinion polls icio. Actually, tũkwambĩrĩria nawe, Mheshimiwa Mũtonya. Yes. Tondu ndaigua waiga Sakaja ĩroneka mbere na hau ndaigua kawariũkia. Yes. No rĩu ningĩ harĩa hangĩ harerwo he mbere, ningĩ ũkoiga hanga haca, hatirĩ haha ningĩ hatirĩ. No na tũrĩ hau ndĩrenda tũrore kaũndũ gaka ka Wajackoyah, the Wajackoyah factor, tondũ ũthuthuria nĩ ũroiga ena 7%. 7%, yes. Kama nawe wĩkaga mathabu akoiga 7% nĩ kura ta 200,000, nĩ 200,000. 150,000. Yes, gũkũ Nairobi. Yes. Na nendeka kaũndũ oro kanini ga kũrangia, especially mumo arĩa andũ geciria nĩ andũ anyinyi, nĩ andũ kĩndũ mirioni 8 arĩa meandĩkithĩte aikia a kura. Yes. Ũkaigua aingĩ nĩ marĩ na excitement ĩno ya Wajackoyah. Tũhũ maũndũ ma opinion polls. Yes. Wajackoyah we ũkĩmũthima, nĩ mũndũ ũngĩtũma hihi tũthiĩ runoff kana? Well, angĩhota kũ maintain momentum ĩno enayo, na ahote gũkorwo agĩthiĩ kwĩyarĩrĩria kũrĩ andũ, na ahote gũkorwo akĩheana practicable solutions, tondũ ũngĩtua kũrora nĩ arahota kwaria kaũndũ karayũkio nĩ andũ aingĩ. Rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Wajackoyah araria ũhoro wa ũkũria wa bangi for commercial purposes, tondũ no tũkorwo tũkĩ-import bangi na nja, na agagĩkorwo akĩũria rĩu ta rĩu gũkũ mũciĩ wa Nairobi andũ matirĩ na mĩgũnda, koguo wĩna kaithi gaku no ũhote gũkorwo ũgĩkũria bangi na no ũgakorwo ũkĩhota kũmĩendia na nakũu nja. Ongorwo nĩ ũhoro wa snake farming, in fact andũ aingĩ nĩ marakoretwo magĩũkĩrĩra ũhoro ũcio wa ũrĩithia wa nyoka, no nĩ ũkũririkana wiki Andũ ĩno no nĩ mambĩtie kũheanwo. Exactly. Ũngĩenda. Ĩĩ, tondũ no ngwenda kuga wiki ĩno ngwĩciria nĩ mũthenya wa Jumatatũ KWS nĩ ĩrakorirwo ĩkĩheana licenses cia snake farming, andũ arĩa magũkorwo makĩenda kũrera nyoka na njĩra ĩyo. Ongorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ corruption, mũndũ ũgwĩtwo Wajackoyah aramera shake the tree na wehererie mũkwa. Mũndũ wothe ũgĩkorwo ena corruption agĩrĩirwo nĩ gũitwo kana kũragwo. Agacoka ningĩ Wajackoyah nĩ arokire na ga proposal ndĩronire ke very interesting. Arauga arĩa aruti a wĩra a thirikari na marutaga wĩra kuma Monday nginya Friday magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩruta wĩra kuma Monday nginya Thursday, na shift cia mathaa manana manana, mathaa 24 ĩkorwo ĩ 24 hour economy, shift cia 8 hours, ũgacoka weekend ĩgakĩanjagia Thursday hwaĩ-inĩ, andũ magacoka Monday na maũndũ ta macio. Na koguo warora, mũndũ ũgwĩtwo Wajackoyah nĩ arageria gũka na practicable solutions, na ngwĩciria nĩkĩo andũ maramũthikĩrĩria. Ningĩ Gatonya, angĩkorwo he ũndũ ũrangenia na Wajackoyah ũmũthĩ ũyũ, tũngĩtinda ona tũngĩũka baratha-inĩ kuma rĩrĩa ona twakĩanjirie gũka baratha, tũtũraga twĩ mĩaho ĩrĩ, mwoho wa Azimio na mwoho wa Kenya Kwanza, na hatirĩ hĩndĩ mũthenya ona ũmwe tũrĩ twakorwo tũkĩiguithanĩria ũhoro wa ũteti wa bũrũri ũyũ. No warora factor ya Wajackoyah, nĩ ũrakora andũ ona matikĩrĩ na ũru, nĩ marahota kwarĩrĩria kaũndũ gaka matarĩ na emotions, makahota kwarĩrĩria maũndũ marĩa mũndũ ũgwĩtwo Wajackoyah ararehe, na koguo ti surprise atĩ mũndũ ũgwĩtwo Wajackoyah nĩ akoretwo akĩambatĩra na njĩra ĩyo. Ũcoke ũririkane nĩ kwa rita rĩa mbere ballot ya presidential candidates ndĩ yakorwo ĩ nini ũrĩa ĩnyihĩire raundi ĩno, no presidential candidates ana tu magũkorwo me irebe-inĩ. Na koguo mũndũ ũgwĩtwo Wajackoyah nĩ akĩhotete kwĩyumĩria eta third force. Nĩ wonire mũndũ ũgwĩtwo Nĩ gũgĩkorwo na impact kana no kĩhuhũkanio oro ũguo? Nĩ egũkorwo na impact. Ũngĩtua kũrora tarĩ 7% ũguo wagweta rĩ, Nairobi tu ĩ ika icio nĩ kura 150,000. Ũngĩtua kũrora nationally nĩ kĩndũ 1.5 million. Mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi mwaka wa 2013 atigĩtie kura 8,000, tondũ gũtuĩkaga TNA yahotire yavoidire runoff na kura 8,000. Musalia Mudavadi e namba ithatũ ena kura 400,000. Ũguo nĩ kuga mũndũ ũgwĩtwo Wajackoyah angĩkĩhota gũkinyia kura icio icio ciragĩtanywo na 7% rating, akorwo agĩkinyia icio 1.5, nĩ kuga hatarĩ nganja nĩ gũgĩkorwo gũgĩthiĩ runoff. Na wamũrora ti mũndũ ũrigĩrĩirwo nĩ maũndũ, nĩ professor, nĩ mũndũ ũrahota kwĩyaria, ena running mate mwega mũno. In fact gũtirĩ kĩndũ Gatonya ndĩrenda kuona ta debate ya running mates, no nyende kuona Rigathĩ Gachagua, Martha Karua na Justina Wambui makĩ debate maũndũ maya. Mahote gwĩtindĩka na njĩra ĩyo. Nĩ ũngĩnjũria Wajackoyah nũ na maũndũ make, kĩndũ ingĩoya harĩ we no gĩthomo, maya mangĩ nĩ zero. Noti ya biũ kũnyita noti 7% ĩyo ũrona nayo Nairobi, nĩ Nairobi ĩna ngumo, gũkũ gĩcagi gũtirĩ kĩndũ akona. Akinyia 50,000 mũtonya nĩ ngamũthĩnjĩra mbũri. Ũhoro wa kwĩra bũrũri ũkũragie bangi na ũrage nyoka na twĩna kahũa na macani. Na acimia waria wa mafactory ngakuga mũciũrithie nyoka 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 nĩarehere maũndũ mangĩ tũtarĩ twaigua. Wanjakoya ahana indo iria ithiaga thenema ndũnyũ ciona Chuck Norris ũrĩa areka cigathiĩ kũgereria na kũu gĩcagi. Gũtirĩ ũndũ arauga ona ũmwe ũngĩteithia bũrũri ũyũ. Na nĩ ngwĩra aciari aitũ ndĩ baratha ũmũthĩ, na nĩkĩo njugire baratha nĩ andũ othe mathikĩrĩrie, mathomithie ciana citũ Wanjakoya ti kĩndũ kĩega, mamũthomithie tarĩ kĩndũ gĩtangĩendwo gĩtangĩendwo mũingĩ-inĩ. Wanjakoya ekwenda atuĩke wacomu primary standard 1 kinya standard 6 makerwo Wanjakoya nĩ wa nyoka, Wanjakoya nĩ wa bangi. Tũrĩ tuition nayo atĩ andũ manyuage bangi, arĩitagĩra andũ atĩ andũ marutage wĩra kuma Monday kinya Thursday. Tuonaga holiday ya thikũ 3 ta Easter tũkona ĩ nene. Na ningĩ ũngĩthiĩ kũndũ ta China, ũthiĩ kũndũ ta Dubai, na kĩndũ twĩtaga bank holiday. Holiday ngĩrũmanĩrĩra igĩrĩ nĩ maigagĩrwo nĩ thirikari ĩgetwo bank holiday. Marathiĩ maguo monerwo mĩeri 3 gũtirĩ na kĩndũ, makerwo ka holiday moigĩte reke tũmũrutĩre kanua nĩgetha bũrũri ũthiĩ na mbere. No ngwĩra andũ a Kenya atĩ marutaga wĩra Monday kinya Thursday thikũ 3 akinyĩte Easter mwaka mũgima, atĩ o mweri o weekend mena Easter, o weekend mena Easter, mabũrũri tũngĩthiĩ ũguo. No nĩ ngwenda gũthaitha andũ arĩa maraigua rũthiomi rũrũ mathaithe ciana ciao mũno icio nini, na wacemania na mwana ũtoĩ ũkamwĩra Wanjakoya ti wa Kenya, Wanjakoya ona kwa ndoĩ mbarĩ ciao nĩ irĩkũ, tondũ nĩ gũtũthũkĩrĩria bũrũri. Na kuma agwetwo nĩ mũkenya, kuma agwetwo kuma agwetwo atĩ nĩ aheo maratathi ma president rĩ, andũ na gũkũ gĩcagi-inĩ ũraigua anake makĩinda makiuga Wanjakoya mena bangi, nĩ atũthũkĩria society itũ. Tũgũtũgũra nĩgetha tũthiĩ mohoro-inĩ ma thaa 3 ngwĩciria tũgĩũka nĩ tũgũthiĩ na mbere na kaũndũ gaka ga pause nĩgetha tũigue gĩkama ũrĩa kuga na tũigue mheshimiwa Eddie ũrĩa nake ũkĩgweta. No nĩ kaũndũ kamwe ka Wanjakoya ndĩrenda, kaũndũ ga kũrĩhagwo mũcara thutha wa wiki 2 kaũndũ gagĩthũkĩra ku ona ona hatirĩ na thĩna tondũ mũcara waku wa 5,000 ũkarĩa thutha wa wiki 2 2,500 gũtirĩ kĩndũ ongerera. No nĩ kaũndũ gaka nĩ karĩtũmaga tweherie kaũndũ gaka andũ maiguaga makiuga mweri wĩ kona. He hĩndĩ atĩ we ndũngĩrĩa kanyama tondũ ndũrĩ na tũthia, no korwo ndĩrarĩhwo every week kana every 2 weeks ũguo nĩguo gũkorwo kũhana. Terms of service nĩ kũrĩ andũ marĩhagwo wiki-rĩ, nĩ kũrĩ andũ marĩhagwo tondũ nĩ mũbangĩre waku, banga ĩni nĩ mũbangĩre waku. No rĩu mbeca nĩ ikoragwo cirĩ tondũ rĩu mwezi mwendia ĩkorwo nĩ ũrĩa kanyama rĩ, ona mweri 15 hĩndĩ ĩrĩa gũtakoragwo kwĩna mũndũ ũrarĩa kanyama, rĩu no kũrĩa kanyama nĩ kuonania he tũbeca watiga hau kambĩ ya kwanyu. Anyway, ũcio no woni wakwa. Na rĩu andũ no makĩoyaga advance, rĩu andũ advance Advance mũcara waku Babu no ikitinianaga ciaregire tondũ anyway tũgũ tũkinyie hau tũgũka tũgũthiĩ na mbere na hihi kĩũria kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩyũria, Nairobi traditionally ĩkagia kura atĩa nĩgetha tũgĩũke kũrĩ wendi, tondũ ũroiga gũtirĩ hĩndĩ kũngĩgĩkorwo atĩ Raila Odinga e 50%, William Ruto e nuthu yake, no ũkoragwo hĩndĩ ciothe agĩkua the day Nairobi na dynamics icenjetie atĩa, tondũ tũkĩrora ta mwaka wa 2017 nĩ wahetwo kura nyingĩ Nairobi. Tũgũka hau tũkiuge. Yes, no wahetwo kura nyingĩ Nairobi. Maũndũ macenjetie atĩa? Ririkana hĩndĩ ĩyo president marĩ hamwe na deputy president, no thaa ici ũguo president we nĩ arũgĩte mwena ũyũ ũngĩ. Could that be a factor? Maũndũ macio na mangĩ maingĩ nĩ thutha wa mohoro.